ni aikari a matura ma Gicumbu na Kigumo mwena wa Kirwara Gatanga kirurungana gucakaya kuongerereka kwa njohi muthemba wa muratina iria marauga irarugirwo miena ino, makiuga mugaru na muratina wa unduire uria wetikiririo ni watho kuhuthirwo mambura-ini ma unduire uyu urarugwo na dawa na ningi urarugwo uri wa biacara. Gutire duka cia kwendia cukari, duka iria ciku ni cia kwendia njohi na ni turaigua ruo ta aciari tondu riria micii itu yambiriria kwendio njohi, ona ciana iria irarererwo micii iyo na ciana iria cia itura riu rirakura cigukura cioi cai ni njohi. Kuna rodi imeandikwa Taifa na tunaijua rodi kubwa sana inauza bia na inakuja huko inawamwagia. To uguo maraukuruhania na cieko cia wiki nae kuria mundurume umwe urakurikana ta Sam Njuguna kuratuika onetwo ria muico kuria njohi iyo yendagirio, no thutha ucio aracokire kuoneka oragitwo akarutwo maitho na agaitiririo acidi. No cio tu wa mbere ni kuigua turaiguire ruo runene muno tondu ona uria ungi uraumire itura riu ya Kigumo ari o hau ahea ni nyina ni tondu ni onjirio na arehirwo hau na hurumbaru no acio ucio nake ararutirwo marigo-ini thutha wa gucario kwaga na niguo acokire guoyo no tutingiamenyire tiga no Ngai ni mwega tondu ne gakobia gake konekire mundu ucio ni atutura muno njuragiire mwana atari undu ekite ndeturagerwa gwa kuitura riu enyuagwo na nimituo nyingi muno inyuagirwo. Mimi ni mwadhiriwa, niko na kijana mwenye anakunywa pombe zaidi na hata anakunywa huko kwa hiyo boma. Kuna wakati alikuwa anataka kujinyonga usiku mzima, nilishida nikimtafuta. Munini wa commissioner sub-county-ini ino ya Gatanga niwe Damaris Kimondo na njirathi mwarauga makoretwo mehotorete bara-ini ya njohi cia ibango ta Chang'a, bara iria arauga ni igite na umithio indi guoka ni muratina na makiria hindi irari ya mambura. Akauga kwina andu maragararaga watho wa urugi na unyui waguo na kuria makora undu ta ucio kihanika ni maratigagirira ni mamita, akiuria muingi kuhuraga riboti. Ngiribotera Inooro TV kuma Kirwara Gatanga, muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.